Thiku imwe tu thutha wa minista wa Ugitiri Fred Matiangi kwerekeria marũrũ make kũrĩ acirithania amwe na Mutongoria wa NASA Raila Odinga nianyururitie Matiang'i. Raila akiuga miario ya Matiang'i mbere ya kamiti ya bunge ni ya kunyururithia rũhonge rwa ũcirithania na itarĩ na kĩharĩro. Hĩndĩ ya kũhũngwo nĩ kamiti ya bunge Ugitiri Matiangi aracukĩire acirithania amwe kũrutithania wĩra na ateteri amwe a ihoto na mawakiri amwe kuhotomia mũrutĩre wĩra wa thirikari kumana na matua marĩa marakinyanĩria. There is a clique in the judiciary that has been captured by a group of people in civil society and a clique of activist lawyers, and they are writing roughshod. Have you wondered, members of parliament, because you have the burden of leadership, have you wondered in the last 3 years, one civil society activist in Kenya has obtained nearly 30 court orders ex parte, 30 court orders ex parte from the court. Raila akiuga nĩ kĩeha kuona minista thirikari nĩ akĩagithia kĩene rũhonge kĩũmbe rwa igoti. Mutongoria wa NASA akiuga ikinya rĩake kũiguithania na President Uhuru Kenyatta rĩa rongoririe kũrehe ũiguithanio bũrũri-inĩ. Raila akiuga Matiang'i arĩ na mweke wa gũtetia matua ma magoti handũ ha gũtetia acirithania kĩng'ang'a-inĩ. Matiang'i na inspector wa borithi Joseph Boynet hamwe na mwandĩki mũkaru wa ũthami Gordon Kĩhalangwa nĩ merĩga gũtũngio ndosho ya ciringi 200,000 o ũmwe nĩ mũcirithania George Odunga nĩ kũnyarara igoti. Raila akiuga angĩkorwo Matiang'i ena mateta igũrũ rĩa mũcirithania o wothe agĩrĩirwo nĩ gũtwara mateta macio kũrĩ kamĩtĩ ya JSC. Matiang'i ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya Ugitiri kũhũngwo igũrũ rĩa kũhamũrithio kwa mũteti Mũthagathagie Miguna. Riboti ya Inooro TV rĩtwĩra kuna macharia wa Gachuru.